Reu thutha wa Njeri wa Muigai gukorwa Kumbûra for the very first time ati she and Muigai are no longer married, she left the marriage. Na oho agitariria ati ni magiririe muno gukorwa makihonokia kihiko giki kiao, but it did not work. Na kogo magikorwo agwitikanira ati makorwo magitigana. Na it was a peaceful divorce kana separation kuringana na uria Njeri wa Muigai atariria. Nyonanitie ati hatiari na uru kana na mbara kana ona kigukorwo magiukanira magitigana, asha. It was very peaceful. Ona nginya arakorwo akiaria maundu maritu muno megie Muigai wa Njoroge undu ugegetie aingi muno. No riu Queen Stacey ura niwe the second wife to Muigai wa Njoroge, actually ura riu agitiwe mutumia wake tondu Njeri is no longer the wife. Na kwa Queen Stacey is the only wife to Muigai as of now. Nyarikitie kuingira nenda-ini yake na ukorwo akiaranĩria na ama fans ake. Aria of course to the wa interview ino na Ndeto ici Njeri araikorirwo akiumbura maraikorwo makimukora nenda-ini yake. Na gukorwo makimuria how she feels now that she's all alone. She's now the only lady in this marriage kana in this house. Na ogia na makimwira kana riu no aigue ũũru Muigai angĩtua itua rĩa kũrehe mũtumia ũngĩ. Na she responded, actually nĩarakorirwo agĩcokeria ma fans ake. Na kũrĩ wa mbere ũrakorirwo akimwira ati hope ukiletoa mwingine huta jumpia karma. Na to this Queen Stacey arakorwo agitariria ati kenda angikorwo ena thina, so long as mutumia ucio ugukorwo akirehwo niagukorwo agi keep her distance na akorwo akiikara maisha make atekurangarangana nake. Queen Stacey akiuga as long as ataka life yake na pesa yake no problem. Na kwa akionania kenda angikorwo ena thina even if Muigai was to bring in another wife ũrĩa a third wife wake. Na kũrĩ ũngĩ ũrakorirwo akimwira ati wikenere mami kĩharo nĩ gĩaku rĩu. Na haha nĩho arakorirwo akiumbũra Ndeto ingĩ itaroĩkaine. Njeri never revealed how long she has been separated with Muigai. No Queen Stacey nĩarakorirwo akiumbũra ũma agĩkiuga ati it has been one whole year kuma Njeri wa Muigai akorirwo akiuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ. She has been riding solo as the only woman with Muigai wa Njoroge for 1 year. Akiuga thanks dear kĩharo kĩna mwaka de solo. Na mafans makĩgega mũno. They actually thought ndigano ĩno nĩ kĩndũ recent. Na ũkorwo makĩmenya ati Njeri and Muigai have managed to keep this under wraps for 1 year nĩ ũndũ magegetie mũno. Na angĩ ona magĩkĩmahũrĩra makobi tondũ not many would be able to keep this in secret. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.